Ona ithuĩ nĩ gũtiriha tũratiriha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na tũgĩtiriha, Mheshimiwa JM, nĩ ũhoro wa igoti mweri 29 mweri ũyũ nginya mweri 2 nĩ gũgĩthio kũrĩa igoti-inĩ, na ndiũĩ kumanagia na haha Akenya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo metereire kĩ. Gũtuĩka rege nĩ pause yekĩrirwo, angĩ makauga nĩ tape ya ejectirwo, angĩ makauga ĩhĩ ona gwathire gũgĩcomorwo nginya power ndĩtũire. Kumanagia na haha rĩ, rege ĩno rĩ, BBI ĩno rĩ, ũhoro wayo atĩa? Wa mbere rĩ, ona ndieciragia atĩ decision ĩrĩa yamĩkirwo nĩ majaji matano nĩ ĩngĩamĩkirwo ũguo ya gũte gũteania mũbango ũcio wa BBI, tondũ mbeca nyingĩ ciarĩ hũthĩku, meciria maingĩ mũno nĩ mathiĩte mũbango-inĩ ũcio. Nĩ ũkũmenya nginya county assemblies nĩ mahĩtũkĩtie ndeto ĩno. Kwoguo nĩ hagĩrĩirwo hakorwo o ũrĩa ngugĩte haha, hagĩrĩirwo nĩ hakorwo hena understanding between the judiciary and the executive on this very sensitive issue. Na niĩ ona ndeciragia atĩrĩrĩ, na nĩkĩo ngugaga onio attorney general ndionaga agĩserve ta kana solicitor general. Athuri acio erĩ nĩo matũmire tũkorwo twĩ in this mess, andũ arĩa mendaga BBA, BBI ĩhĩtũke, tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ona ndiũĩ nĩ mawakiri marĩkũ mau ma kũreka out of five judges, two judges nĩ arĩa matathurĩtwo nĩ president, na weterere maikare harĩa ma preside over a president's agenda. Nĩwanyita? Na nĩwe ũtamekĩrĩte karamu mathiĩ igoti rĩa appeal. Andũ ma expectaga outcome ĩhana atĩa? You see, as a lawyer, I would ask myself, ingĩthiĩ igoti-inĩ nĩ nyendaga kũmenya atĩrĩrĩ, who is hearing this case? Hau no nginya wĩyũrie, ndĩna cira haha, client wakwa nĩ arenda cira ũyũ gũcinda biũ, na cira ũyũ wĩna a huge impact, rĩngĩ ona financially. Twĩ kwaũ? Tũracira kwaũ? Twĩ igoti rĩaũ? Twĩ igoti rĩaũ? Ona nĩ njũragia nginya my associates, yona okorwo ndĩrathiĩ igoti-inĩ, nĩ njũragia mateo ĩ kwaũ, ona kabetĩre, tondũ nĩ ũramenya thinking ya mũndũ ũrĩkũ. Kwoguo rĩ, andũ aya mathire blindly na makĩmenya nĩ athite petitions icio ciothe ciĩ igoti-inĩ, o magathiĩ na mbere na mĩbango ya gũtwara kũhĩtũkia nyamũ county assemblies. Institution. But there is a matter there matarĩ mara address. Na twĩna attorney general. Na twĩna Na AG, intelligent. Na twĩna solicitor general. Na intelligent. Na twĩna intelligence haha. Haya, bench ĩgĩconstitutwo, makĩrora marĩtwa marĩa ma judges arĩa marasit, judges erĩ nĩ arĩa ma applyte gũthiĩ, mahĩtũkĩtwo nĩ JSC gũthiĩ Court of Appeal, Odunga na Ngugi, na magĩikara thĩ o gũikara metereire. Metereire miracle. Me comfortable. Ona mũndũ wa kawaida rĩ, ndakĩraga wakiri, wakiri, cira ũyũ tondũ niĩ ndiramenya nĩ atĩa. Na gũkũ no mĩbango ĩngĩ mareka gũkũ. Ndũkĩhange kũrĩa tũhang'ĩre, ĩtũmenye kũrĩa tũrorete. Nĩwanyita? It's not necessarily corruption, nĩ gwĩbanga na kũmenya na intelligence na kũmenya ndũ ũyũ ũngĩenda ũndũ rĩ, no nginya ũkorwo wĩ mũndũ ũreciria na harĩa ũkũhetũkĩra. Harĩa ũkũhĩtũkĩra na ũrĩa ũrarĩra mĩbango yaku wega. Rĩu ĩno nĩ thirikari ng'ima ĩthiĩ ĩrũgamio nĩ igoti, agenda ĩyo thĩ. Rĩu ndĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ wanjũria ũhoro wa appeal. Appeal nĩyo ĩno kuma mweri 29. Na bench nĩ constituted. Angĩkorwo metereire miracle ĩngĩ, I'm sorry, ona ũguo marauga atĩ rege is on a pause, angĩkorwo kũrĩa matiarĩtie na bench na makamenya that appeal will succeed, it's a waste of time. Thaa ici ona coronation nĩyo ĩrathiĩ gwĩkwo, mũturi angĩrakipwo busy bunge magerie kũhĩtũkia what they can in the I said. BBI. Nwanyita? Nĩgetha maũndũ marĩa president is very passionate about, tondũ ũngĩrarora nyamũ ĩyo wega, tiga nĩ andũ aitũ mateithirio mbaũ makĩrwo ti njega, kwĩna ng'aragu, maũndũ ma mũthemba ũcio rĩ, Central nĩ ĩrateithĩkaga. Kwaria ũhoro wa ma, we were going to nĩ ũndũ wa revenue allocation especially, ona tũtakũrora maũndũ mangĩ, tũtakũrora atĩ expanded executive rĩ, tũngĩrora revenue allocation ya one man one vote one shilling rĩ, ũcoke ũrore additional constituencies rĩ, tondũ we Alice nĩ ũĩ bunge, twathiaga bunge ongorwo nĩ kaũndũ ga Central Kenya, ũkona no nginya twetherere angĩ nĩgetha tũhote gũthaithana. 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 Ndathire na nyamũ ya potat ya waru na ndikariganĩrwo senator witũ wetagwo Waru ici rĩu kahinda gaka ici ũgũire. Nona ici ũguo irekwo. Senator witũ wetagwo Mũriũki Karũe, nĩwe warĩ senator wa Nyandarua. Atwarire that bill in the Senate, ĩkĩhĩtũka Senate, but it had to come to the National Assembly ĩtũkore. Akĩnjĩta tũrĩ o bunge, akĩnjĩra, "Rĩu we ĩka atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno nĩwe Daniel." Nyamũ nĩwe ĩno. Ĩĩ, ũthi nayo kĩ National Assembly, ũthi committee ya agriculture, ĩhĩtũkio, ũcoke ũmĩ make sure nĩ wamĩ push through kĩ National Assembly, andũ a gwitũ mateithĩke. Ĩ handũ ha kũgeraga nyamũ ĩno ĩretwo ya kilo 50 nĩ harĩ authority ĩno ĩngĩ ya agriculture na packages tũngĩaũninĩire hau. Ngĩgĩthiĩ ngĩkĩhang'a wa mbere, chairman wa committee ya agriculture arĩ Mũkamatusa, wanyita, wa North Eastern. Kĩmĩini nini, hey, kama mtakuja na vitu kama hizi, siasa sisi tulete ya ng'ombe? Kaundu very sensitive, no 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 ũrĩa arakahũthia. Finally rĩ, ngagĩthiĩ nginya gwĩ speaker na nyamũ ĩyo ngĩ make sure nĩ yekĩrwo order paper na nĩ megĩũka mbunge. But let me tell you, the day nyamũ ĩyo yathomirwo nĩ Mũturi Justin, the Potato Act, andũ mĩthekereire. Bunge. Ĩni atĩ Potato Act nĩ ndũ ĩyo. Mawatho ma waru. Ndakwĩra yathekereirwo, yathire ũguo ũguo ũguo. Ĩthekereirwo. Ĩthekereirwo ũguo ĩkĩgwa. You see, the point I'm trying to make is this. Rĩu nĩ ĩno waru ici rĩu nyingĩ nĩcio ici rĩu. Rĩu ũhoro. Still the same problem is there. Ĩĩ. Na The nä same ho problem is ä na there. problem nene må no ta kå rä a gwitå thä ka kwä na problem ya waru Na- må nene må nene No menye mũno. nyamũ ĩyo- Andå a thoko nä marä rä te må no må no Na må no må no. matirĩteithĩka nginya rĩrĩa watho ũcio ũkahĩtũkĩra mbunge. These are the authority Kwä na thä na has må ingä no. må no wa waru. Koguo rĩ, the point I'm trying to make is this: korwo nĩ twagĩire na those extra constituencies rĩ, nĩ twaingĩha mbunge, nwanyita, ona gweta no parliamentary committee meeting kana meetings icio ciĩtagwo cia political party meetings rĩ, mwathi mbunge nĩ mũkũhota kũhĩtũkia kĩ kũhĩtũkia watho ũrĩa mũrenda mũtakũhoerera andũ angĩ kana kwĩimbaimbĩria. Haya, rĩu rĩ, nĩguo nguga atĩrĩ, BBI yarĩ na maũndũ mega na no tondũ ndĩa wega rĩ, na no haha tũraria nginya ũhoro wa cabinet, kitchen cabinet Kitchen ici. Cabinet ĩno. Tondũ nĩ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mũndũ ũrera president atĩrĩrĩ, mũnene, nyamũ ĩno tiga rĩu ta marũa marĩa mandĩkirwo nĩ Kang'ata, nĩ tondũ the approach yake ndĩakĩrĩ ya kũgeria gũteithia. You see, when you want to help, you don't also blow things out of proportion, wanyita? Mũndũ ateithagia kahora. Mũnene, nyamũ ĩno rĩ, jaji arĩa rĩ, harĩa tũtirĩhĩtũka. Koguo tondũ kũnjũrĩtie outcome atĩ what should Kenyans expect rĩ, my answer is this: Kenyans nĩ ma expect BBI ĩyo yage appeal ĩyo yage gũ succeed ongorwo gũtirĩ ũndũ executive ĩkĩte kwaria na judiciary on that matter. Ona tu nä ya succeed. Haya, na ĩngĩ succeed, there are Mena still mweri. problems. Mena Nĩ mweri. irĩkũ? Wa mbere rĩ, between now nĩ hena delimitation ya constituencies. Yes. Nĩ wanyita? First of all, ona IEBC ndĩrĩ na budget ya that delimitation as yet. Haya, secondary rĩ, kahinda karĩa gatigarĩte between now na gĩthurano rĩ, gatiĩtĩkĩrĩtie to make some Good. fundamental changes kwanja cia governance, wanyita, ta ici cia kuga atĩ prime minister, deputy prime minister, ũguo. There is hardly any time, na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũngĩrahĩtũkia maũndũ mamwe in parliament Already. Already. Na Raila nĩwe waregire ũhoro ũcio, augire ndakwenda ndakwenda maũndũ mau makũhĩtũkĩrio kĩ in parliament, whereas ithuĩ nĩ tũĩ in Central Kenya ũrĩa twateithĩkaga. It was a good agenda really, na nĩ tũngĩrahĩtũkia mamwe kĩ ĩyo. Rĩu twĩna time, but time is running out. Ndigwĩciria outcome ya appeal nĩ ĩgũteithia ũndũ, na ĩkorwo nĩyo kandi ĩrĩa ĩrarĩho ya succession, ngwĩciria nĩ hagĩrĩirwo nĩ gwĩcirio makĩria. Andũ Macoke nĩ macoke cumba bara gĩtina. nginyo. Na this time Macoke me drawing serious. board na macoke me serious go push their agenda to the end. Otherwise ndirĩ ndona thirikari properly constituted ĩkĩhotwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa five judges on a matter of national importance ta BBI. Koguo nĩ tũtige gwĩkĩra a lot of hope in that appeal. That appeal for me is an academic exercise. Ũndũ ũrĩa ũngĩ gwĩka nĩ kũ exonerate president, tondũ nĩ agũthĩtwo mũno within that judgment. Kono ya kũhura gĩconoko. Ihure gĩconoko, nwanyita, icoke correct maũndũ mamwe ta ma IEBC gũtuĩka matirĩ na capacity, tondũ Mena they are yo. only three commissioners They have. na nĩ magĩkithĩtie a lot of by elections. Not even that, even, I think even it, constitution ĩragwo 3 to 9, so they can be 3. And they already hold a threshold. I think na I think the same constitution nĩ yugĩte Thĩinĩ wa mwaka wa ithurano gũtigakorwo na activities ingĩ cira take place like a referendum. And twagĩrĩirwo gwĩka ithurano cigakorwo cia mweri 8, the first week, so Koguo maheanaga timeline ĩrĩkũ? Nĩ mĩeri 6, ĩ nĩ mwaka mũgima, ĩ nĩ mĩeri ĩigana? For a referendum it has to be a year. Is Mwaka a, is a year. So now nĩguo ngũkwĩraga ona tuo nĩ yahĩtũka na nĩ waigua rĩu everybody nĩ acoka gũthiĩ kũhoya kura ciake. So na nĩ waigua ĩkambĩrĩria 29th, ĩthiĩte ũguo. So by the time we are in July, okorwo nĩ magakorwo makĩendia BBI Kenya to a point of voting, tondũ yagĩrĩirwo still to be voted in the same before mweri 8, nĩgetha ndĩka interfere na mwaka ũyũ wa gĩthurano. So ona kũngĩkwo, ũmenye nĩ gũthuranwo ĩcokeria IEBC, IEBC yambĩrĩrie gũthondeka ũrĩa gĩthurano gĩgwĩkwo na gĩkwo ona mweri ũcio wa 7 na wiki ya mbere ya mweri 8. So to me, if you ask me, ona na ndokire haha nĩ Michael, ndokire haha ona jaji matarĩ mararura na ngĩkwĩra Kiuga. Ngĩkwĩra intelligence ya Kenya rĩ, na andũ arĩa makoragwo magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorera mũnene maũndũ marĩa marathire, they will fail. Na ngĩcoka ngĩkwĩra atĩrĩ, and I pray to God atĩ nĩ marorete document yao makona nĩ njega na kuma yaimire kũrĩa kaunti-inĩ ĩgĩũka kũrĩa ndĩkanathi kũrĩa ĩrehe thĩna. Friday ĩyo rĩ, ruling ĩgĩkwo. Ngĩcoka ngĩũka haha ngĩkwĩra tondũ nĩ gwathiĩ ũguo gwathiĩ na matukũ marĩa twĩ namo rĩ, nyamũ ĩno yagĩrĩirwo kũrescuerwo kũrĩa parliament. We see what was good in it, ĩhetũkĩrio kũrĩa parliament. What was not there, tuge it was not for this time, nĩgetha to achieve at something very little. Ta rĩu I don't know if ona ruling ĩno ĩrambĩrĩria mweri 20 29 na gũthikĩrĩrio gwa cira. You be shocked ũguo tũraiga kana nĩ macirĩte, ona rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũikarĩte thĩ akamĩciria mwena-inĩ witũ, na arĩa mamĩtwarĩte in the first place matikomaga. They burn midnight oil. Nĩ kĩ kĩho nĩ They burn nĩ midnight laxity, oil. Nĩ kwaga ũmenyo ĩ, kana nĩ kĩ? Tondũ kĩũria ũkeyũria atĩrĩrĩ, kwĩna attorney general thĩinĩ wa ũhoro, kwĩna intelligence thĩinĩ wa ũhoro ũyũ, kwĩna andũ angĩ rĩu cabinet, kitchen cabinet ĩno magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩra mũtongoria wa bũrũri haha na haha na haha. No ndĩrenda gũkwĩra atĩ- Ngakĩmaka auga atĩrĩrĩ, atĩ kwahota gũkorwo ona matirĩ maranjia kũmĩciria. I'll tell you why ndaiga ũguo. Ũgĩkanarora maita maingĩ rĩ, you see, like now tũkire haha kwaria, if the stand wona ndatake rĩ, tondũ we wĩikarĩte harĩa ũkanja kũnjĩkĩra mathabu ũyũ we mwena ũrĩkũ, and at time you are speaking a very important issue, tondũ mũndũ ũrĩa ũkwendaga gũthikĩrĩria oire position ĩrĩa akwendaga kuoya, ndanona atĩ the fact of the matter. Ta korwo rĩrĩa ndokire haha ngĩaria ngĩkwĩra, Michael, nĩma kwĩna cira ũrathiĩ na mbere, no twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, are we well represented? Nĩ tũrahũthĩrĩte mawatho mothe in the book marĩa makorwo tũkĩ process ĩno ya referendum kwahota gũka. You know me, I'm just, na ngĩkwĩra niĩ ndirĩ wakiri, I'm just raising issues iria cirarĩzwo na gũkũ nja. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, ngĩcoka ngĩkwĩra atĩ ũmenye, Michael, kĩũndũ gĩkĩ gĩakorwo gĩtahĩtũkĩtio mweri 8 ũgĩkinya, ũgakorwo ũmenye nĩ kũrigania gĩkarigania na gĩkĩa bata. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndirikana twarĩ na wakiri Njenga na twarĩ na Mũnyui, but you see, because of the side you are pulling from, ũrenda kuga nĩ kwega, nĩ kwega, nĩ kwega, nĩ kwega, mũgathiĩ kũrĩa mũkerwo ti kwe. Ona rĩu tũgĩthiĩ rĩ, nĩ twerwo nĩ wakiri kwahota gũkanathiĩ gũkorwo nĩ exercise ya kũruta maũndũ, tondũ na waya makĩruru nĩ mahũthĩrire ciugo nditũ mũno, very heavy words. Kwĩ kana korwo nĩ ya kũrainisha maũndũ mangĩ, kũhe IEBC ĩthiĩ na mbere ĩgĩkaga maũndũ marĩa ĩreka na kĩndũ kĩngĩ. No warora ona nĩkĩo ndĩratinda njugĩte ona tuo nĩ yahĩtũka. They are so, they have a very small duration of time of one month, na nĩ one month ĩhĩtũkaga na ihenya mũno. Ta rĩu ndakũra twĩreganĩte rĩngĩ wiki 3 thiru, na ũrona just like it is yesterday. So ngaiga atĩrĩrĩ, ona niĩ no nyende kuga andũ arĩa othe mathiũrũrũkĩirie mũnene, either they don't take their work seriously kana matirĩ ripotagĩra as it is. He rĩmwe mũndũ eragwo report as it is ona matters, na matige kũhũthĩrĩria. Nĩ no uge nĩ inyuĩ mwĩna power, mũtũre mwĩhũthagĩrĩria maũndũ mũhũthagĩrĩria. Na constitution itũ ĩtindaga ĩkiuga atĩrĩrĩ, the power is with the people. Ithuĩ no tũkorwo twĩ haha, tondũ twĩ haha tũkĩmemerekia tuge twĩna power, no power ĩrĩa nene ĩna andũ arĩa marathikĩrĩria, ti ithuĩ. So reke tũkaragia the truth and the fact as it is. Waero wathi kũripotera mũnene ũkamwĩra, "This one is not very good, but I want to tell you as it is, but there is a way we can solve it." Ũgathiĩ nginya na solution to the problem. Ũkana thiĩ kwĩ mũnene waku, ndũgathiĩ tu gũtwara mathĩna, ũthiĩ uge kwĩna thĩna no kwĩna solution. This is how we can solve this problem, na niguo tungihota guteithia. Na ndakwira, the best thing we can do for our boss, because I know he means well, our president means well for this country, he does, he means well for the people of Kenya. Reke tumwire right now the big four agendas na maundu maria mothe he hold dearly at heart, we conclude. Tũke tũtirihĩte, tũtirihĩte. As wona siasa, wona cia take center stage rĩ, maũndũ nĩ makerehe. Ona ithuĩ tũtiũĩ tũgakorwo twĩ kũ, no maũndũ nĩ kwĩrehe makere. Maũndũ maingĩ nĩ kwĩrehe merehaga maiko, maũndũ maingĩ nĩ kwĩrehe. O ta rĩu ona ũngĩthiĩ kũrĩa Thĩka, Ta rĩu ona andũ a nduthi, kanda ciĩ kũrĩa Kĩganjo, kanda cikoragwo ciĩ gakurubu, mwanake ũmwe etagwo Mambũrũ na Enos. Nĩ ũkũigua magĩkũhũrĩra magakũria atĩrĩ, Mũhesh, twĩ kũ? Twĩ mwena ũrĩkũ? Tũraiga atĩa? They also want to hear from us. Na ngamera atĩrĩ, just let us tutulie kidogo, maũndũ nĩ magwĩ shape. Ona noguo ngũmera ndĩ television-inĩ ya Mambũrũ na Enos, maũndũ nĩ magwĩ shape, maũndũ nĩ magoka. Mekwĩiga, gĩtama moke nĩ gĩkwĩyarĩria. Moke maũndũ maya mothe ndĩrakwĩra magoka maingĩranĩte, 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 ũigue nĩ maingĩra o rĩmwe pa, na maica mathiĩ na mbere. Tũkĩrĩkia, Mwesh, nyingĩ kũrĩ ona maũndũ maya ma gũtuĩka atĩ president ararũgama arauga ĩhĩ rĩu nginyanagia harĩa tũkinyĩte ndĩrona arĩa magakorwo manyitanĩte nĩo ngakorwo ndĩ nao, na kũrarehe ũritũ mũingĩ mũno na ndereti nene mũno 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 kuma nginya kwĩ wabici ya deputy president. Ũhoro ũyũ wa gũtuĩka ODM na Jubilee nĩ maroka makahana ta mekũnyitana na ta magathiĩ nginya manyitane nginya ithurano cigũka, haha naho atĩa tũkĩrĩkia? Wa mbere nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, hatirĩ rĩu nĩ ndĩronire tweet ĩyo ya deputy president, ĩyo ya Ucho. Aucho nini. Nini wa mbere ndigwĩciria nĩwe ũramĩandĩkĩte. Wa kerĩ, ndinamĩoya na njĩra njega tondũ ĩra expressaga certain emotions, na emotions icio iragĩrĩirwo iraplikaga rũrĩrĩ rwitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kwĩĩta thuraku thuraku. Tũngĩtwo thuraku thuraku nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ tũkuona arĩ derogatory. Gũtũruma. One wa kerĩ rĩ, mwena wa deputy president nĩ waugire ndũrenda endorsement. Koguo rĩ, whatever president arauga anga nĩ akũ endorse NASA arĩa manyitana rĩ, it should not worry them, ĩ tondũ hatikĩrĩ endorsement ĩrendeka mwena ũrĩkũ, mwena ũcio. Ũhoro wa ODM na Jubilee kũnyitana rĩ, niĩ ndingĩona arĩ ũndũ mũgeni kana ũndũ mwerũ, tondũ ona Uhuru to rĩ magĩũka kũnyitana rĩ, mationanaga face to face thutha wa ngahĩha cia cia post-election. Post election violence. Koguo anything in politics is possible. Kĩrĩa itangĩ predict nĩ hinya wa kĩama kĩa Jubilee na ODM manyitanĩte na impact ĩrĩa mangĩkorwo nayo on the wider Central Kenya. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Central Kenya no twage gũkorwo na kĩama rĩu kĩna influence nene ta ũrĩa Jubilee yarĩ, atĩ nĩgetha waga gũthurwo na nomination ya Jubilee atĩ ndũngĩingĩra. Wanyita, gũtigũkorwo na kĩama gĩgũkorwo na wave. Ndĩrona UDA ĩgĩũka atĩ na wave ĩrĩkũ ĩyo, tondũ tũtirĩ na presidential candidate, na rũrĩrĩ rwitũ rũĩ kũra rĩ behind a presidential candidate. So in the absence of a presidential candidate, niĩ ndĩreciria ta gũgũkorwo na kĩama very strong on the ground. Na no wega nĩgetha andũ aitũ mathure mũndũ tondũ wa ũrĩa angĩmekĩra, mage gũthura mũndũ na mĩrengo ya kĩ ya ciama. Koguo kũnyitana kwa ODM na Jubilee, it's possible, na no korwo noguo gũgũthiĩ, no korwo nĩkĩo kĩragĩcũnwo. Nĩ ũronire hena kamĩtĩ hau ĩrĩa ĩrakĩrora maũndũ mau na ĩrĩa ĩgũthondeka hihi marriage ĩyo ya convenience. Mwena wa UDA ũrauga ũkũ ngũĩta loan. Ĩyo me kivyao. Me kivyao, na nĩ maroneka nĩ mebangĩte wega mũno, mena agenda, nĩ matũrĩte arĩcia mheshimiwa arĩcia kugaga atĩ mbathi ciothe ciaikarĩte ũũ 2011 2012 rĩ, ciao cihana ũũ, na nĩkĩo ũrona nĩ maranjia na by elections nĩgetha perception ĩyo ĩthiĩ imbĩte imbĩte, nĩgetha kĩama kĩao gĩ na nĩ already gwĩ ciama tũĩ thondeke, no ithondeketwo cirĩ o cia deputy president, no igakĩnyitĩrwo, akanyitĩrwo nĩ andũ angĩ. Ndikwenda gũcigweta, no nĩ njũĩ most of the political parties iria thondeke recently, imwe nĩ andũ a our mountain, cithondeketwo ciĩna backing na facilitation ya deputy president, nĩgetha gũgakinya harĩa icio ciothe nocio igakĩrehwo hamwe, o ũrĩa Jubilee yarehire iria ingĩ hamwe, nĩgetha itĩ cioywo kũringana na ũrĩa gwakorwo kũhana. Koguo for now, Kenyans, nĩ ũrĩa ingĩenda kuga, andũ nĩ meharĩrie tondũ siasa nĩ nginyu na gũtirĩ ũndũ mũtakũigua, gũtirĩ ũndũ mũtakuona, na maũndũ no moke ona manene makĩria kũrĩ marĩa tũreciria, tondũ gĩthurano nĩ competition, na political competition rĩmwe nĩ ĩtuĩkaga nasty. Gathiĩ gathigithana ũru mũno. Even lives are lost. Koguo andũ makorwo ma metereire. Ũrĩa tũngĩkiuga nĩ Mount Kenya, rũrĩrĩ rwitũ rwa Mount Kenya Makorwo me vigilant. Mbara ĩno ya East and West rĩ, o ũguo arĩ cia kugĩte nguga no njega, tondũ noguo kwagĩrĩire, gũtiagaga gũcokanĩrio, but gũtirĩ kũgunĩka tũngĩgunĩka atĩ tũngĩ split. Tũngĩrega gũthiĩ twĩ package. Ĩĩ, tũngĩaga gũtuĩka package gũtirĩ kũgunĩka tũngĩgunĩka. Na arĩa marenda gũgĩ split kĩrĩma, tondũ ndĩraigua nĩ ũndũ wa Justin Muturi gũtuĩka atĩ nĩ atuo spokesperson, na andũ amwe a Mount Kenya West nĩ manegena. Ũcio ti ũndũ mũnene, tondũ Muturi gĩtĩ kĩu enakĩo nĩ gĩtĩ kĩa Mount Kenya ĩ yothe ũguo ĩnyitanu. Ũguo ĩhana. Ko gĩtĩ kĩu kĩa Justin kĩarĩ kĩa East ĩyo marauga, gĩtingĩonekire. Ĩ, koguo reke tũkorwo twĩ hamwe, twethe itĩ hamwe, tũhange hamwe, tondũ ningĩ harĩ andũ mangĩkĩoya gĩtĩ ona okorwo nĩ gĩa presidency, wone ona rũrĩrĩ rwitũ bado rũgĩgĩcoka ona thutha. Tũtingĩaga kuga ũguo, tondũ those are possibilities. Na andũ a Njororoko? Andũ a Njororoko nĩ ngwenda kũmageithia mũno, ndĩmwendete mũno na nĩ mũĩ no kũmũmiss mũno, ngĩmũmicĩte mũno. No gĩtigaire mĩeri 14. Harĩ ũndũ ũngĩ ndĩreka kwa ihinda rĩrĩ, no rĩrĩa biringi ĩrĩ huhwo, tũgũkorwo na inyuĩ haha kwa haha. Very nice, very nice. Nĩwamenya. Ukiuga kwa heri. Ngiuga kwa heri rĩ, reke njuge it was a very nice discussion. No ingĩenda kwĩra andũ a mountain atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ njugaga haha ona rĩrĩa tũgũka, two things will come from us: either we are the king or we are the king maker. Whichever, either the king or the king maker, tugakorwo tukĩiguo mũno twathi twĩ kĩndũ kĩmwe, tugakorwo twĩ nginya ngwĩraga tukahota kũgaya itĩ njega na ndungu twĩ kĩndũ kĩmwe. Ndakwĩra korwo tũtianyitanĩte twĩ mountain, gũtingĩrĩ Mũturi, gũtingĩrĩ Kinoti, gũtingĩrĩ Chief Justice ũyũ tũronire, gũtingĩrĩ ma cabinet secretary aya othe wonaga, because Jubilee ndĩngĩacindire. No tondũ Jubilee yacindire twarĩ tondũ twarĩ package. Ona rita rĩrĩ ona tũgĩthiĩ ona twathondeka ciama cigana, no rĩrĩa tũriuga nĩ kũnyitana twĩrane kana tũgathondeka so and so, twakinya harĩa we will be the king, we will be more relevant, tugakorwo tũrĩ a bata bũrũri-inĩ wa Kenya. Na nĩ ndindaga ngĩra andũ aitũ, let us tũkorwo twĩ very careful tũtikanatigwo harĩa twarĩ. Hĩndĩ ĩmwe twarĩ 41 against 1 or 40 against 2. Tuka make sure hingo ciothe twĩna andũ aitũ maratwarĩrĩria in every angle, na tũgakoragwo tũkĩrĩtie hakiri citũ all the time, tondũ njugaga nĩ ũndũ wa wĩingĩ witũ tũtiriende. Na nĩ ndindaga ngĩcokera nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa wĩingĩ, na nĩkĩo wĩigua mountain tũcemanĩtie andũ nĩ gũkorwo na a lot of noise ĩthiaga na mbere. Na nĩ wonaga ithuĩ andũ aya angĩ macemanagia o hwaĩ-inĩ, ona kwa Mudavadi macemanagia menda, no ĩyo ndĩkoragwo ĩ news. No Mount Kenya ĩngĩcemania ĩkoragwo ĩ news. Nĩkĩ? Tondũ nĩ tũĩkaine strength itũ, tũtiga strength itũ tũtikamĩitĩrĩre thĩ. Na inyuĩ andũ arĩa mathuranaga this time, ndĩramwĩra hĩndĩ ĩno ĩngĩ nĩ tũngĩramĩkire mistake ĩrĩa yothe tũngĩrendire kũ make, because we had this president with us. The president was with us. Rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ tũrĩ othe, mũndũ a make decision akĩmenyaga nĩ decision ya life yake arathiĩ kũ make. Mũgĩthura atongoria, mũthure mũtongoria ũramenya atĩ ona kũngĩthiĩ atĩa, ciana cianyu nĩ irĩthiaga cukuru, barabara cianyu nĩ irĩhang'agĩrwo, kwarunda nĩ he andũ kwarunda maragia makaria, mũndũ akazĩte maitho, andũ angĩ makamenya nĩ kwario. Reke mũthure mũndũ ũkũhota kũmũ represent whichever angle ya kũmũ represent kũrĩa thĩ, ya kũmũ represent mbunge, na yakinya kũng'ethanĩra na andũ a bũrũri, you still have the capacity ya kũng'ethanĩra na andũ a bũrũri. Na njoke ndĩma wish wiki njega ya gũthiĩ na mbere. Na niĩ hakwa ngakorwo kũrĩa Naivasha ngĩthiĩ kũrĩa gũcangiria. Kũrĩa na mũndũ wothe ũrenda kũ join, rekei tũthiĩ tũgacangirie na Mose, tũgacangirie Mr. Ng'ang'a, who is my brother, my eldest brother. Na ndamwĩrire I'm wishing him well, na ngetĩkia nĩ agũcinda, na njĩtĩkĩtie biũ nĩ agacinda. Njĩtĩkĩtie na ngoro yakwa yothe, na mũmũhoere, tondũ ona waigua no ngari magakorwo magĩthiĩ nacio, na nĩ mũĩ ngari ũrĩa cikoragwo cihana. Mahoere marĩ othe me package, andũ othe magakorwo magĩ take that exercise. Na ndĩkie na kiugo kĩmwe kĩrĩa nyambirie nakĩo: fathers don't destroy, fathers make. Matininaga. Fathers wĩra wao ti kũnina, nĩ gũcokanĩrĩria. Gũcokanĩrĩria. Baba othe nĩ gũcokanĩrĩria, wĩra wao nĩ gũcokanĩrĩria. Ona rĩrĩa ciana citaraiguana, baba nĩ gũcokanĩrĩria. Fathers that take the role of fathers, yeah. Asanti, asanti, ngatho nyingĩ mũno. Nĩ njũĩ no tũgacemania kũndũ o kũu. Nĩ njũĩ tũgacemania kũndũ o kũu. Na most definitely nĩ ndĩkĩũĩ ona mũndũ wĩtwo Brendan nake nĩ agakorwo Handũ o hau. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũtindania na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Tũkĩrĩkia ithagumia rĩa rũcinĩ rũrũ nĩ kuma ibuku rĩa Koheletho 3 kamwari ga 11, atĩ indo ciothe nĩ acithondekire injagĩrĩru mahinda-inĩ macio, ona nĩ ekĩrĩte wendo wa kũmenya maũndũ ma tene na tene, na ona kũrĩ oro ũguo mũndũ ndangĩmenya ũrĩa Ngai ekĩte kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Rĩu nĩ ndĩkĩmenyete atĩ gũtirĩ ũndũ mwega harĩ andũ gũkĩra gũkena na gwĩkenia hĩndĩ ĩrĩa yothe marĩ muoyo. Tũthiĩ tũgekenie. Ona kũhana ũrĩa kũhana, ona siasa irũrĩte ũrĩa irũrĩte, andũ makene. Andũ makene hĩndĩ ĩno wĩ muoyo. Hĩndĩ ĩno kũrĩa wĩ muoyo. Kũrĩa amwe mangĩenda gũkorwo ona matirenda maũndũ maingĩ mũno ma siasa, No, maikara joy. makenete, no mationete kahinda kau ga gũkorwo menako. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai mũrathime. Tũgũkorwo twĩ na inyuĩ hwainĩ na Professor na Ndĩritũ Ihũra thĩinĩ wa tabarĩra ya kera o tũkĩrora maũndũ megiĩ bũrũri ũyũ. Ndĩmũtware studio A.